Mami wa Nelly urakungwira birthday muthenya wa umuthi. Nelly na ciana cianyu, aini arata a Nelly aria mamurehete, andu a itura riri, family ciao na bloggers. Bwana Yesu asifiwe. Kama agetheka ndamageithia. No nganagi kau. Ndikwenda kuya mahinda maingi to ni njui ngoro ya mutumia uyu irenda kuingira nyumba ino akome. Njitagwo Pastor Ben. Na riria ndiraruta wira kameme kayo ka muingi njitagwo Kiengei. Na riu ndirakiongereirwo ringi MC wa Girimagana. No gukundirehetie. Tondu Nelly ni murata witu muno. Na hujagia na kanitha wa IPCA. Na family no ni arata akwa muno. Na tondu rimwe ni njeragira mamu wa Nelly. Na ni ndirakena. Tondu ndiramenya riu uria tuoka gukurora abroad. Ugutire kwambata stairs. Na ni ukuririkana mahoya twahoire hindi ya COVID. Rĩrĩa tuokete gukuona wi mũrwaru. Na ndĩrenda kwaria ciugo nguhĩ mũno. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta igongona rĩrĩ ũguo rĩakorwo rĩ live mĩtambo-inĩ. Nĩ nderuta ũhoro mũnene mũno rĩrĩa ngũkaga. Na ndera mũthuri tuma nake ngari-inĩ wĩtagwo Hira. Ndamwĩra irathimo cia andũ a Ngai cirionanagio nginya kũrĩa o manarumirwo. Cirionanagĩrio nginya kũrĩa andũ acio manaunĩrwo thimo. Nĩgetha mũndũ wothe wanaruma na Facebook, mũndũ wothe wanakerera ruo rwa Nelly Facebook, rĩu nĩoe karamu eke mathabu kĩrĩa we angĩinĩte na kĩrĩa ũrarumagwo angĩinĩte. Na ndamwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrathimwo nĩ Ngai. Tondũ wega wa Ngai ndekagĩra mũndũ mathabu ũrĩa mũndũ wa thĩ ekagĩra mũndũ mathabu. Praise the name of Jesus. Ndĩrenda kũhunjia ndagĩka nini mũno, o mathaa mana tu. Timba. Amen. Na ndĩrenda kwaria kiugo ndĩrarĩtie handũ, the principle of a blessing. Tondũ wake a lot of people are out there struggling. Andũ nĩ mang'ang'anire mũno, andũ nĩ manogire mũno, andũ nĩ mathire magũrũ mũno, andũ nĩ mageririe mũno, na nĩ mathire nginya kũndũ gũtagĩrĩire magĩkinyĩra kĩrathimo. No he ũndũ andũ matarĩ mamenya. Njiguaga Gĩkũyũ inyuĩ tondũ nĩ mwendete mbia mũno. Atiguo Agĩkũyũ nĩ mendete mbeca. Na nĩo maugaga atĩrĩrĩ, ciringi ĩmũrĩkagwo, kĩrathimo kĩhana o ũguo. Kĩrathimo kĩmũrĩkanagio na kĩngĩ. Thikũ ici ũrakora andũ mũndũ ũrathiĩ nginya out of his way. Ũngĩ mũirĩtu arathiĩ out of her way, atigĩte kĩrathimo mũromo-inĩ wa gwake. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio ũngĩ tiga gũthiĩ mũno. Kĩrathimo kĩ hau gĩikaire. Kĩrathimo kĩ hau gĩikaire. Amen. Ĩra ũcio ũngĩ tiga mĩhang'o. Mwĩre nĩ ũhang'ire mũno. Mwĩre no kĩrathimo kĩ hau ũrĩ. Praise the name of Jesus. Natigai ndĩmũhe thiri ya kĩrathimo. Praise the name of Jesus. Mwake wa pastor wa Idi akihingũra iPad. Ukakama nani mie kũhingũka na ndiraririkana password. Nĩ njerũ.
ino ni ya mwana ya kwa diuma na mwaka. Amen. Ndenda kwaria iyo. Amen. Ndenda kwaria thiri ya kirathimo nigetha andu matige kung'ang'ana muno, nigetha andu matige guthie mawira maingi maritu, nigetha andu mamenye atiriri, nigetha ndathimwo ri, what am I supposed to do? Praise the name of Jesus. Taru andu matitikitie, andu ni marathimagwo. Niĩ ndi ũmwe wa arĩa metĩkĩtie Ngai nĩ aiguagĩra mũndũ tha. Niĩ ndi ũmwe wa andũ arĩa metĩkĩtie gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩoya ahana atĩa kana umĩte kũ Ngai no akuoe. The Bible says arĩa maikaraga ithũnũ nĩ Ngai ũgatũma magĩe mĩciĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanja kĩrĩa kĩrangenia ũmũthĩ nĩ gũkorwo atĩ nyũmba ĩno tũrenda kũhingũra ndĩakĩtwo nĩ anake, yakĩtwo nĩ airĩtu. Handu ni mekwaria tondu ni maragia muno. Ona ni maugaga nyumba ĩyo ĩrakwo nĩ mũhunjia tutahikĩte. Icio nĩ mbeca cia arũme. Ĩtiguo mwaragia. Na githio na toguo amwe mekuga. No mane atiriri, ithuĩ tũtirona ũguo, tũrona kĩrathimo. Ngai arokũhe kĩrathimo kĩronekana gĩkahutĩka. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩrĩa ndamenyire hitho ya kĩrathimo, niĩ ndatigire kũng'ang'ana. Rĩrĩa ndamenyire hitho ya na hitho ya kĩrathimo nĩ weno. Kama utatuthomere Aefeso 6 mũhari wa 1. Aefeso 6 mũhari wa 1 ekuga atiriri, inyuĩ ciana rĩ, rĩu nĩ inyuĩ mũikarĩte thĩ na inyuĩ mũrerorera mũrarĩrio. Na tafadhali mũndũ ranegena tu athikĩrĩrie. Tondũ kũhunjio ndagĩka nini tuhingũre nyũmba ĩrĩa ithuothe tuinuke maitũ atigwa gĩkoma. Amen. Rĩu no gũkũ mũndũ ranegena tondũ ũkĩra igongona-inĩ arona harĩa maitũ egũtigwo rĩngĩ yake nĩ hinge kũrĩa rĩu nĩ kĩo mũndũ ranegena. Ndĩrenda tũthomerwo Aefeso 6 inyuĩ ciana. Haha nĩho kĩrathimo gĩkirĩte. Na airĩtu a mũciĩ ũyũ rĩu mwĩharĩrie nĩ tondũ mũkwanjia gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo overflow favor. Gũtirĩ mũndũ ũgeragia Ngai akamũtiga ũtheri. Inyuĩ ciana rĩ, inyuĩ ciana rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu, athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na ndamwĩra mwĩkage ũguo mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, amu ũguo nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Tathikĩrĩria, inyuĩ ciana athĩkagĩrai aciari anyu mũrĩ thĩinĩ wa Mwathani, na ndamwatha ũguo tondũ nĩkĩ? Tondũ nĩguo mwagĩrĩirwo gwĩka. God is not using the word please. Arauga ũguo nĩguo mwagĩrĩirwo gwĩka. Mwana agĩrĩirwo kũhe mũciari gĩtĩo, either ende kana ndende, no nginya atĩe mũciari. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ wagĩrĩire tiga gũtĩa. I want to thank God. It is now 1 year since my father died. Na gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ relationship ĩrĩa tũrarĩ nayo na mũthuri ũcio. Na nĩndamwendete mũno. Na gũtirĩ ũndũ atanakua agĩkwĩta mwĩkĩire. No mũthenya wake wa gũkua nĩ anjĩrire ciugo ici, Ngai witũ akũrathime. Andũ arĩa matĩĩte aciari ao, ona ũngĩcemania nao na V8 na tiandĩke wĩra, tigana nao. Mũndũ ũtĩĩte mũciari wake, ona ũngĩmuona na nguo ya mbeca ũtangĩciria no one nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutaga, tigana nake. There is a unique blessing in respecting and honoring our parents. Atĩrĩrĩ, tĩa thoguo na nyũkwa, tĩa thoguo ũcoke ũtĩe nyũkwa. Tondũ rĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩ kĩrĩkanĩro. That is the first commandment that has a promise. Tĩa
guo na nyukwa nigetha riri ukomere kirikaniro kiria gikoragwo na kiraniro. People are struggling a lot. Matigite riathani riri ha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hemu ni tuajirie mimi siwezi ongelesha mama yangu. Mimi hata tuongeangi na yeye. Let me tell you. Your parent, mamuani. Ona angikoro athiaga akungite ugu aigite tuoko. Mutumia ucio urona niwe kirathimo kiria wetereire. Baba, ona angikoro ni gathuri ga kambi. Karia gekiraga kobia haha na gekira na mwena. Na haha gekirwo kiraiko githogothetwo kiigano atinagia o muthi urenda kuhuthira. Na umeraga na kamukwanjo uguo kambi. Muthuri ucio ni wokuite kiria we urabata. Thikũ ici andũ nĩ mararora aciari ao na tũmaitho tũtarĩ twega. My mom is, you know. Kwanja rĩu mwacera na imwana icia taũ. Tondũ mami wanyu ona ũngĩcera gwitũ ũkore mami witũ ekĩra wigi na miwani, icio ti mami wanyu. Praise the name of Jesus. Amen. Baba, because nowadays when we get to town tugaga aciari tu gutirudumo wazazi wetu mimi mali hakuna kitu anaweza ni show, hakuna kitu anaju todo ati ndo ikuhuthira iPhone ke kweli. Your mother deconstructed herself to construct you. Baba wanyu momorire nigetha gwake ucoke ugetiriri umutheri wa urauga thikũ ici atetinya kwĩna anake to nĩ agĩire mbia na rũkari etagwo nĩ baba wao mũnene ti mũnene baba wanyu. Let me tell you, ni gũtirĩ hĩndĩ ngathaitha ciana ciakwa indeithie. It is a command, cindore. Rĩu niĩ hũragĩra Hassan thimũ mũnene ngũragia atĩrĩrĩ twina nyukwa haha ĩ ũkuona atĩa ũngĩtũma nĩ thimũ ndĩ mũkũrũ Kamau ndũikie mbia kana ngũrume akĩrĩ niĩ ndĩna kĩrathimo gĩake. Praise the name of Jesus. Amen. But amweri turenda aciari aitũ moke ta beggars kũrĩ ithuĩ ati mamu wanyu agĩũka nĩgetha ũmũteithie ũrenda nginya aturie maru. You want your parents to become beggars so that you help them. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu pale kanisani mnakuja Sunday. Inuliwe Bwana. Inainagio. Wetalia pastor okay anakereria kirathimo tigori mwa Messi. Ithuĩ kirathimo kĩrĩa tũgĩkũhe nĩ gĩapokea kwa jina la Baba Mwana Roho. Kirathimo kĩngĩnyitĩka gĩra kwanyu gũkwa ndoro. Kirathimo kĩngĩoneka gĩra kũu kwanyu kwa nyeki. Ngari yaku ĩkwanyu nja. Mũgũnda waku ĩkwanyu nja. Kanitha-inĩ muoka ithuĩ no pokea in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. I only carry a spiritual blessing. Ni. No mũrakũnja kĩhũba kĩa 100 mũgatwetagĩrĩra o harĩa. Kanitha-inĩ nginya mwĩyoyage ona twara. Mũtwetereire tũke na kĩrathimo tũtirĩ kĩndũ tũrĩ. Irathimo ci haha. Aya. Bwana asifiwe sana. Mamu wanyu either nĩonaga kana ndonaga. Baba wanyu either nĩonaga kana ndonaga. Ndiũmũnyite guoko mwĩre baba he kĩndũ haha. Na ndũkenda kũmenya kũrĩa gũtwara. Mũnengere imũrage. Ndũkenda kũmenya kũrĩa. Tikinya thikũ ici nĩigua mũndũ akiuga ai niĩ ndingĩhe baba 10,000 atware kũ. Mune ndagĩaga gũtwara. Ona iwe kũnyua thubu drum 2 mweri mũgima kambe. Praise the name of Jesus. Inyuĩ ciana. Kũroka hau kĩana. No nĩ horire. Kama wakihutia thimũ ya 200 wakĩhana tũrakĩrwara mwĩrĩ. We waneo kĩndũ tiga gũthoga. Taikũroka hau kĩana. Nĩgetha ndĩkie. Na nĩgetha maũndũ mothe manyu makoragwo marĩ mega na ũtũũre matukũ maingĩ gũkũ thĩ. Tathikĩrĩria. Atĩ watĩĩa mũciari-rĩ
maundu maku mothe ri megutura mari mega na muratiga mugithie ku ni kumuratengera mugithii ni maundu mariku ma mureka na hinya wanyu muingi na bero utea aciari aku nigetha maundu maku mothe maikare mari mega maundu maku mothe ni uguo withagiriria. Praise the name of Jesus. Wero maundu maku ti mamwe, wero maundu maku mothe maikare mari mega ugacogokeru hapa igiuria mundu naigana makienda gukua thaa ici mathi matuini nendo igana mekwenda gutura muoyo ihinda inene ni mwenda gutura ihinda inene. If you want to enjoy a long life, respect your parents. Na nikio kinya mwiko ugire kare ga nyina atihetagia. The Bible says for us to have a long life and enjoy everything in this world, respect and honor your parents. Nigishono ko kinene muno ati ni ukoraga muciari icagi arugamite gatuka-ini akigwithia mwene nduka nyongerera sukari na mutuo mwai we nduka ongerera hari o hau iguru ni kwaria nao mamuanyu acuthagiriria uguo na hindi yo mundu rume mwana wake Nairobi aikarite metha teno micuba teo o uguo iri na hikitacio o uguo methege no nyina aracuthiria gatuka-ini auga nyongerera mutu umwe iguru wa thiri uria ndinaguo no murwe metha ihana uguo na nyititwo uguo ni muhiki riu ni acio ni andu eri matari haki manyitanite kana mena akiri andu acio na hindi yo uyu uragura njohi mo uraigua. Like, let me tell you, akorwo he andu cheap to maintain ni aciari. The cheapest person you can maintain in this world is your mother or your father. Mamu anyu na ngiri 5 ena nguo ena handbag ena irato na sadaka. We ngiri 5 ni mzinga. Girisho ni mzinga. Na hindi yo we no rauga manengere. Mamu anyu ahura thimo ekirahu umiroraga oguo ukauga one mathe ni juni ati arenda ugakurumania. Agikorwo we guku na ni ukirire na no urahura mamu anyu thimu conoka muno. Tondu thaici ni uru muno ati nie ni njarite na karangu no ndi ndahurira aciari akwa. Very wrong. Ora tawathimo yaku we gukuona ti mundu ungi oyathimo yaku check your dial calls. If your mother is not there or your father and they are alive, get ashamed. The first call in the morning, call your father or your mother. Riria mwakwirwo mutigwo taigwi ni mukamenya mundu ayaga thimu yaku ukarora ukaremo gufuta ritwa ria mamu wanyu ukaremo gufuta ritwa ria baba wanyu. Ni riria ndari na aciari ndekoraga ni njikirire ngari maguta ni nyinukire umuthi ndigukuhenia kuma riria twathikire my father ndidacoka na iku ndagithiku where am I going ona ngai ni mwegai ndakimuthikire gwakwa mugunda ndathi mugunda ndi mukoraga hau riu ndenda kumuhe reality ati umuthi riu ni nigetha ndathimo njendaga cucu akuru awaka mau ngamatwikira arata makanjiraga rathimo on behalf of my father or my where we now do eterera na do etherera don't make no kira kogiretie guthie thiguku no uraneanire family irathie gicagi we utigwo Nairobi ugia na mweke wa kwagana ona ndunamaka uraneanire uratigwo Nairobi riu kirabu nginya kirabu wego
kurathimo akona guku muhuru wa riũa twerwo atiriri tietha ũguo na nyũkwa nigetha maũndũ maku mothe meige. Praise the name of Jesus. Tatuiria kana he maũndũ maku meigĩte kana makaga kwĩiga ucoke ũnjĩre relationship yaku na thoguo na nyũkwa. Twĩ haha gũtĩa mũciari. Mucoke maikarakara muone Nelly kana mwari wa nyina kana ki wona macenjia ngari agore ngari nene nene wigue manja kuga ni aroirwo ni mundu rume wina mbia. Let me tell you, Ngai kaguũrĩria andũ amwe ũhoro ũrĩa endaga andũ acio nĩ magaikara ũrĩa mendaga. Tondũ korwo Nelly nĩ mũndũ ũngĩ ĩno nyũmba ndangĩrakĩire nyina angĩrakire yake acoke harĩa akĩre nyina kama mabati aumage haha agetana kama mabati mami nĩ ũkĩrire nĩguo mangĩkĩte ũmũthĩ kũrĩ nginya makũma aciaria mamu anyu okĩte gũcerera Nairobi mũtumia wa kũrerire kwanyu nyũmba ya mabati nĩ mwĩra tũreragwo gĩcagi nyũmba ya gĩcagi mamu anyu ũrĩa kũrerire ũrĩrĩ wake ũturumithĩtio mwena rĩu weto no aka kĩnyũmba ũrĩrĩ wĩ gatagatĩ no ũcukĩre mwena ũrĩa ũrĩ mamu anyu nĩ ahana ũru tondũ wagĩa kĩnyũmba ũrambata stairs ũguo akorwo gĩtũngwo nĩ tũthanamu kũndũ thamaki ciakĩirwo nginya rũthingo-inĩ mamu anyu ti mwega thoguo nĩ mũcogi ona moka wakĩte gacĩndi nĩ mami nĩ maikara hau macabĩrwo hau kengwĩre mũndũ ũcio akuaga wana na andũ ta acio no wonaga makua magathikwo nĩ aciari o memwe wĩiguage na nĩguo ararĩ mũtonguma akua tene baba akahũra 120. Praise the name of Jesus. Amen. Twenda gũtũra mũno rekei tũhe andũ aya gĩtĩo. Akorwo wĩna mũciari na nĩ mũkũrũ hihinya mũciari ũcio na wendo nginya rekererie kĩrathimo gĩaku. Ndĩrĩria andũ angĩ atĩrĩrĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ Jakubu na Esau metwo nĩgetha marathimwo rĩ hatirĩ handũ ithe amerire go out of your way for me to bless you. Ũndũ-inĩ ũrĩa wĩkaga rĩ hau noho ũrendwo ume na kaũndũ ũthiĩ ũteithie mũciari. Ndikari mũranyita amwĩrire atĩrĩrĩ Esau oya mĩguĩ na woe ũta ũthiĩ ũguĩme kanyama ke mũrĩo ũke ũndugĩre ndĩ njĩke atĩa ngũrathime. Noga Esau erirwo athiĩ nja ũrĩa ekaga erirwo oe ũta na mĩguĩ athiĩ eke o ũrĩa wekorwo endagia meroni oya kĩmwe twarĩra mamu wanyu mũmakie no mũheni akĩrĩe na wendo mwĩre mami nĩwona rĩrĩ rĩarutire bũrũri wĩtagwo Japan. Mami nĩwaigua Japan nĩkuo cũcũ makinyagia mĩaka 160 marĩaga rĩrĩ. Mami hũrana na inyamũ ũcoke wĩhithe ndagĩka 2 kĩmwanya-inĩ ũguo ũcũthĩrĩrie kwanyu riko na mamu wanyu akĩhũrana na nuthu ya melon. No kiuma kũu agakwĩra Ngai witũ aro tondũ amĩrĩa na wendo. Praise the name of Jesus. Ndũrerwo ume nja ya ũrĩa wĩkaga ũrerwo o ũndũ-inĩ ũrĩa wĩkaga rĩ cokanĩrĩria kanyamũ o hau umagara thiĩ ũkore baba wanyu mwĩre baba ndakũrehera kanyamũ gaka nĩgetha ũrĩa wĩke atĩa. Number 2 na nĩyo ngũrĩkia nayo tigai kũgia aciari. They brought you up o ũguo hamakora mahana. Ndio mwanake ũngĩ ndarũgamire mwena ũguo agĩkũma ithe tondũ nĩ mũndũ mũnene rĩu handũ igwakĩra baba wao baba nĩ ũbati kũmenya na ũgĩe na meciria mega. Nyũmba ĩno baba ndũrĩingĩraga ũnyuĩte njohi ũguo reci na mũthuri ũcio athomithirie mwanake ũcio o akĩnyuaga atĩa. Rĩu weri ũkinyĩte handũ ũkohĩga atĩ ona tũngĩrwo tũgimare rĩngĩ no ũtire thoguo atĩ rĩu we wakinya wona baba wanyu anyuĩte mĩaka 67 na nona mami wanyu ndarĩ amwĩta inyuothe mũikare thĩ acomplain na baba wanyu ona mũinũka thigũkũ kũrĩ mathiaga makauga atĩrĩrĩ atĩ rĩu atĩ nĩinũka thigũkũ
reke ngurire baba eno ya goro tigana tigana tondu wa muheriri reke athie na mbere na kiria koraga gisa ona yo ya goro mwa muhe ni ndi my brother ndi mwenda ugita tiri reke ndimugurire kimwe ngimugurira ki ngimugurira ki itabata kibura kiribu ngimugurira ngimutwarira ndamutwarira ri ndamutwarira kinya muci ndamutwarira ri akunda njiria tiriri ni ndirende no ngimwira kaigere no kinyonywe kirira na mara mataro kinyonye ya mwino ikana no cio ina guo ndamwire gukuringa tanywe no kirira na mara mataro soka onyere okuda kana nyonye no ko we tanywe mwino akija ndirende no ngimwira ndatia ijana nekera mere guonie ijana nekera ndamutwarira ngirira na matano arega kijira nekera magana mere guo takwira my brother gucomoka uguo ndamunemeri agicoka niyo ndamuragia wathecwo na cindano iyi niona mundu aritwo kaure ukinya ureriria tondu akiuma uguo anjira we negera meri guo ino ya ngiri 5 ni ya murema anjira negera mai ngirigwa atiriri ndagika 15 uguo athie na coka nginya ndaratuona baba wanyu ugikamugurira thuti ucoke meinuke ukana ndekirite tia gwiciria ni mukigu riu kuna andu monaga mamu wanyu wahurwo mbica nake mwigicagi hehe ndahurwo mbica na cucu witu ngiona andu manyandikiire a celeb like you and you cannot buy your grandmother shoes na hindi yo ndimuthirie na njeru no egicagi ndangikira endaga oguo na aratwikania kuu guothe nginya mugunda nginyako maguru matheri na ndaramaka mami wanyu reke ndimwire aciari aya aitu ono gikona mamu wa mundu mahuretwo na mbica na mundu ena githikati oguo ti nguo atari. That is their lifestyle. Ciageni na nĩ kũrĩ cianyu no ini hathara muno unyuire kiageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Luku andu mugatiriri maigite nyina atia na reke ngwire maringi mutumia ucio aigitwo maica maria mangigwo muciari tondu noguo tureretwo ona ithuĩ tũrĩ anini tũngĩathambirio oragia mamu wanyu katurathi kana tiguo Ngai mami watuthambia kai ni hathara muno baba wanyu ekire thuti teno athikambe ate aco ndangimikira kwe andu nginya uthia akambe ugatongira baba wanyu ukababa athaini koseti kama mutagaga no maica make oe kumira uguo niguo aciari tigai kumagia uria wamukora hana mwitikire oguo nigetha ndukamuprovoke kana ume na ciugo cingirakaria Ngai wekenaga ni guthi kumurora ndamuthaitha aini aitu na andu aria ngimwe guku kirathimo gitu kihithitwo aciari-ini riu tigai go struggle ringi tigai kwinogia ringi thi kuria aciari mari mumakore mumahe kanya mumarume nigetha mamurathime. Amen. Turenda kuhoya nigetha tuhingure nyumba ino na twamihingura riu tucoke haha twaririo tuinirwo turie tondu nyumba yana hinguru gucoka gikeno mundu wothe woka guku gukenerera kirathimo kia Nelly Ngai ndakareke matuko mathie muno atagwikiire kiundu giki kunguiru. Amen. Uria ukenagira kirathimo kiene ona giake ni kuri muthenya gigakenerwo. Amen. Ndenda Nelly moke haha na mami wao. Igana hinya umirie koro, oyere kwa